that is working with us. Mũigana wa andũ arĩa me njera metereire kĩoho kana arĩa marĩkĩtie kĩoho marũgamĩire andũ 66,000. O nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa njera Salome Wairimu akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mabũrũri ma Afrika kwarĩrĩria maũndũ megiĩ njera na ohwo. Maugĩte mũbango wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ maretha njĩra itiganĩte cia kũrũnga mĩtugo ya arĩa monekana na mahĩtia handũ ha kũmoha kĩoho nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ na wanangi wa mahũthĩro ma Thirikari na mĩrutĩre ya ohwo. Our courts refer more than 42,000 cases for bail and social inquiry assessments. Approximately 10,000 custodial sentences are commuted annually to community service. We have embraced pre-bargaining, mediation, and diversion, achieving a compliance rate of about 97%. These outcomes are not merely statistical successes. They are indicators of trust in our systems and of the effectiveness of community-based supervision. These are real stories of hope and second chances. From police-led diversion that keeps minor cases out of already congested courts to structured supervised release programs that offer deserving individuals a path back to society, we continue to demonstrate that non-custodial measures work. They protect society while also restoring individuals.